Riri thirikari yerekeire kwambĩrĩria mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa Akenya mũbango-inĩ mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani wa NHIF ũrĩa ũroya ithenya rĩa NHIF. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ ĩrekereirie riboti ĩgiĩ ũthuthuria ũrĩa makoretwo magitabania wĩgiĩ ungumania rũhonge-inĩ rwa NHIF. Riboti ĩno ĩrĩa nengerirwo bodi njerũ ya rũhonge rwa NHIF yonanĩtie gũkoretwo na mahoro maingĩ mĩramatĩra-inĩ ya rũhonge rũrũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ungumania wa mamirioni ma mbeca na Akenya magakorwo matekuona motungata makinyanĩru. And the whole purpose is not to transfer that is wrong into the social health authority. Mamwe ma mahoro maya nĩ kwaga kwarĩra mũbango mũkinyanĩru wa kũrigĩrĩria ungumania, ũhũthĩri wa mũtambo mũhĩtũke nĩ mahinda ũrĩa ũkoretwo na moko maingĩ maraũhũthĩra, thieya harĩ gũthũrima mathibitarĩ nĩguo mahĩtũkio, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mathibitarĩ maingĩ kũheana mahaki nĩguo mahĩtũkio na ihenya ona matathũrimĩtwo, na oho kwaga mũbango mũkinyanĩru wa kwandĩkithia arĩa matehotete, kwaga ũkinyanĩru wa edu afya na thieya wa kurekereria mbeca cia Linda Mama kuria EACC iheanite mendekithia maya. Ensure optimal utilization of existing help desk platforms to manage reported incidents of system outages or system disruptions, to avoid any kinds of bribery or extortion arising from the same, to enable conclusive resolution of issues and continual improvement of systems. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ rũhonge-inĩ rwa ũgũri wa indo cia ũrigitani Harry Kimtai, ũrĩa no mũmemba wa bodi ĩno njerũ ya NHIF, akiuga rungu rwa mĩbango mĩerũ ĩrĩa ĩkwarĩrwo, marĩhi kuma NHIF gũthiĩ mathibitarĩ-inĩ marĩrekagĩrĩrio ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, kũrĩa ningĩ thirikari ĩgũtigĩrĩra thibitarĩ ciothe igũkorwo rungu rwa mũtambo ũmwe mũkinyanĩru. We have developed a system that is going to process claims within 30 days, a system that is going to ensure where we see risk, they can flag out areas of suspicious, fictitious claims before they are paid for. No more manual claims. It has to be electronic claims. Na kuona nĩ gũgũkorwo na woyani mwerũ rũhonge-inĩ rũrũ rwa Social Health Authority, ti maabitha othe arĩa marĩ rungu rwa NHIF megũtigithio wĩra na arĩa megũkorwo maikĩtie marũa ma wĩra arĩa mategũkorwo makuruhanĩtio na ungumania na mage mweke ũcio nĩ mekũheo mĩeke wabici-inĩ ingĩ cia thirikari. Only those who are suitably qualified and clearly those who have got the kind of integrity that we require are going to be onboarded. Any resources that were stolen from or through NHIF will be pursued until they are brought back. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwiruri.